Naga kunyitogeni muno riri ni kirakaria muthia ria tabarira ya Igaguriro muthenya wa muthia ri TBT edition gakunyitogeni muno makiria na tugacokeria Ngai ngatho ni kunyitanira na njamba imwe ehokeire wira wake makiria hati korwo ni kunyitirira ngoro cia andu iria ithuthikangite iria cithinikanitio na tiongi ni Pastor Rose Bugwa. Uyu ni mwandiki wa mabuku ona ningi ni mutarani na ni muciari na ni mami witu na nitukenaga muno hindi ria twaikaranira thi ni tondu kanua gake gakoragwo gakiuma o ngogoyo. Rucini rwa muthe tuko tukinyitanira nake nigetha ikirekari ria muthia tuko tugifundithio maundu maingi muno na ni ena ndumiriri njega ya hariwe uritwo ni hinya hariwe uthinikanitio hariwe utuire wikaritio handu hamwe ni hinda riaku rucini rwa muthe. Karibu sana, nitwakena muno and you look very smart. Thank you so much. Twakena kunyitanira nawe na geithia mwiroreri witu wakwendete muno. Ni ndamugeithia inyuothe erori aitu a Muthingi TV na kumukaribisha mwikaribu muthenya wa muthe muthenya wa mwanya ura mwathani atuhari na gatuthondekera nigetha tume hema-ini cia kwinyarara tondu hena mwihoko. Wow. Tume hema-ini cia kwinyarara niguo na ukiuga guo kiugo kiu kina urikiru muno tondu twi hema-ini icio niguo mundu ni arigwa ari hema-ini iria rero woka ihinda riria riagiriire ni tondu hau niho turi na mundu ni hari aigua tangihota kuma ni iganirire arathi gukinyukithia hari maundu makwa mamurigiceirie tukora tukirio hema-ini icio no twakena ni gutumanira. Asante, karibu sana. Yes. Ugo niguo kuri Muthoni muturire ni wa maundu maingi na ni wa seasons toreke ukiaga ikiugaga thiini wa kiambiriria oria thi gutura gutiriagaga mahinda koguo muturine wa seasons na kahinda kangiri ni twikoraga turi ihinda-ini iritu rigatuhinyiriria ni tariri na niguo nyandikite ibuku-ini riakwa nyandikite atiriri ni nyonaga ta Ngai aigite muturia ta siso kiria twathomaga cukuru githimaga hindi ria andu amwe me iguru aria angi mari okuria thi kana angikorwo ni thiini wa mwaka he hindi ukoragwo iguru uikaraga ta uri iguru guku thi na hari hindi ingi uiguaga ai ni ndio haria thi nitahutirie ruthingo na nikio mwathani ahete ndumiriri ino nigetha tudio muno na hindi iria twithi tondu ni atiriri hindi iria wi iguru hindi ore arata ingi ona no hurirwo ni mundu akwira ni ngukumia nja umuthi tuthinga kugurire gacai ona tondu ni aramenya wakinya agura cai na ni kugura kindu kiu kingi ihinda ria turi iguru ni hinda turi arata ingi muno na ni hinda ona twikagira uria wothe tungienda akorwo ni gakuo wakora kega ni ukwigurira no rekere guke ihinda ria tuthiaga thi wa mbere ukaga arata ona mundu akorwo ni aramenya uyu akorwo ni akuhura no ahurire akinjitia kindu ukona wahura thimu na nduri na kueria ingi kona nduri na andu akuera kiara iguru riu hindi niyo tukire kwaririria umuthi niguo tondu ni ekuo kuma hema-ini cia kwinyarara iyo topic itu turaririria uhoro wigie kuma hema-ini cia kwinyarara na kiugo giki ni kiega muno ni tondu waringithania na uria society ihana na wa mbere watuonithia ati maundu ma seasons tutingiciurira niguo no nginya kuriko tu iguru na rimwe tugakorwo turi noguo no riu ni ma ati hindi ria withi wahurira andu makoo maria kenja angi ni gukuima thimu na mekora hau pastor na niweka wega ni kuhutia ngekora ndire wira-ini na ngekora ndire na wira muti mundu gwethaga asa no riria kori makinyana tugicicio-ini huo rathi mwangani akihurire phone book-ini ati ungigatuka wonete thimu ni maheni niguo no riu kinya missed call uguo niguo guikaraga no umuthi ri ni tukwariria mundu uri hema-ini iyo na ukinyite haria thi nigetha amenye agika atia mundu akinya ho agiriire atia tuguthoma kiugo kia Ngai to nikio gigutuhe mwerekera mwega na gituteithie kumenya ni atia uhoro wa kuma hema-ini wambiriirie ku tuguthoma thiini wa Genesis kana ni kiambiriria 15 muhari wa 5 ne tutanathoma ndariririe haha njugi ati nuti mundu twa irugano rwa Ibrahimu na nitumagiriria na ruo
tonu de witwa wetekio neteketie muno ngone gwathiete miaka miingi agatindikanga miaka na gakinya kuigua ati ni ona ni agire mwihoko na mwirigiriro ni Sara ni akurire uyu ni akurire riu ndari na udungi hokete akonaga ta maundu me maritu no muthenya umwe wa mithenya Ngai ni amwariirie kiugo giki giratwaririo muthi tondu Ngai ni atuwe na ni oe ngoro citu ni amenyaga haria turakinya kurirwo ni hinya na ni amenyaga o mundu meciria make niguo akorire Ibrahimu akimwira u no ututhomere Genesis 15 muhari wa 5 Genesis ni kiambiriria 15 kamuri ga 5 karauga atiriri agicoka akimumia nja akiuga atiri riu tatira maitho ufare iguru utare njata okorwo wahota gucitara ninge akimwira atiri uguo noguo mbeu yaku ikaigana hindi no Abraham ari wa miaka 75 na 75 ni miaka mingi mundu wetereire mwana na riu hari undu Ngai amwirire akimwira endaga atige kuona miaka atige kuona wagi atige kuona uritu uria wi mbere yake kana kirima kiria ki mbere yake agie na mbica nene ya uria maundu magaikara thutha ni kuri rucio na nikio amwirire riu umaja ni kumumia amumirie nja maturaga hamaine nikio njugire hamaine no nginya tume akiru tauma haria nja akiumaja arugamaja agicuthiriria akirwo lolajata akirwo citare akono ahote ona gutiri mundu ungihota gutarajata riria ageriria kirora kiona ai ici ni ndigitarira akirwo ni uraciona wega ni urona njata wega no hote gucitara akiuga aca ici ni makiria mora ingihota tondu na ndigigeria irokenge hau gatagati ndage akirwo atiriri urona ihana atia akiuga nie ndirona inyingi akirwo riu oguo niguo we utari mwana we wina miaka 75 oguo niguo mbeu yaku ikaingia na niguo kahana na ni kahana ta muthanga wa iria-ini akiheo mwihoko akirekwo aume kabica-ini karia kanini aronaga ka mundu umwe wa miaka 75 na mutumia wake eteire kana kamwetu na ndari kindu one ahoyaga riu tiga oguo wone the big picture tugoka kuruta mundu muthoni wonaga o haria ikaraga wonaga gathina gake wonaga mathina make no mahinguria maitho onaga o rucini tuhingure maitho mangi riu one unene no hoti wa Ngai one maundu maria Ngai angika twina gwitikia atiriri o niguo kwahanire angikorwo ithu haha turi ruciaro rwa Abraham twijata icio onire no ngirora uria mathire ona magikinya kuma hari Jacob makiuma nigetha mathie Egypt mathire mari andu anini o andu matakinyite igana 70 still na kindu no makiuma Egypt maumire mema milioni ogo niguo Ngai angika kuri wewe uraigwa ni ukinyite mwisho kuri wewe uraigwa ni uthiururukiirio ni kamuturire akorwo wi mwana family yanyu ni urona tetari na mwihoko wa uri ungienda ringi wina njata niwe ndagwatuika mwarimu tora nderiragiria niwe ndagwatuika ndagitari niwe wina njata yaku na wacuthiririe ciari yaku ukona oi mami ndakiri wira baba ringi ni eriga kubutwo maundu na economy niguo yaririirio muturire niguo kirituhire ni kweli no ngatuika ugaikara withikiire ugaikara hamaini yakiri orona umandiki mwakiuga atiriri ati ndungihota kuthie hanene kuri uria wonaga na tikuno riu na maitho maya ri ni marabatara mage mana thiini kogwa ko wi hau jaririe andu aya nini niwe na kiroto kinene na mwihoko munene na destiny yaku na ni umiandikite no wetha haha wetha gacira wetha uri ungiuma uri hamaini umaja
cũthĩrĩria njata umahe mainĩo ya kwĩnyarara wĩyarĩrie uge niĩ ngatuĩka mwarimũ ona wĩte nĩ mwarimũ Dr. so and so teacher so and so ambĩrĩria kũrehe positive thinking thĩinĩ waku kwaria maũndũ positive wĩyarĩrĩrie nĩgetha meciria maku macenjie tondu hindi ria urona oguo o hau uri ndungihota kuma na ndungihota guthi na mbere na riu hau niho mahitia mari tondu na ndirakiona Ibrahim ari mundu wa mwanya muno imagine riu na miaka yo 75 riu ni muguka mukuru wa ihinda riri niguo na tucukuru na tucucucu mundu wina tucukuru kirire tondu Ibrahim ndakire na haha ni ru atiri arahoya kana kamwe no ni rumenja one uria ciana ciake ikaigana riu haha niho ithuĩ tukoragwo na turi no wega kuga hindi no urererwo kiundu giki kinene ni Ngai hindi no arenda uhingure meciria hindi no arenda wone kioneki giaku gikinene ri ni tokago hindi ria gwikuhinyiriru biu hindi ria uramwetha kamo hindi ria uretha destiny yo kamiaga ritu Ibrahim ari na itumi Kiuga wanyonia andu ngiri imwe kamwe kamwendire na hindi yo kiria gituteithagia na kiria giateithirie Ibrahim ri ni gwitikia Ngai ukamba ugetikia nie ndire wakwa ni mwene ona oguo ndi ona oguo ri nie ndi wa Ngai na mwene nie ndagikorwo abangire maundu manini koguo gwitikia Ngai gwitikia Ngai ri ni kumenya ati wa mbere ndire wakwa nie mwene ndina mwene nie na munyendi na munyubi ndanyubire akinde thino na mahitia na Psalms the fully 139 hari muhari ugaga atiriri ati we Ngai ri niwe wonire you saw my substance koguo kirio nire giakwa ri ona ti gitiari kindu kingirikana gigithugunda thiini wa nda ya maitu akarikiriria akauga atiri oraini iyo na ukiandika maundu makwa mothe ibuku-ini riaku ndoka gukuririkania na gukumenyithia we utaroi girafu ya mundu ikoragwo inyandike muturire waku kuma urenda riu tiga kuma with substance kira tuthomaga biology kiu kigiagwo itumbe na itumbe ria cemania kiu kimururu substance ni akionire na agigita daktari agigita tisha riu urugame na giki witikie kiugo kiu mwathani o muthenya ta hindi oraigwa withita umuthi utanathi gwithinikania na kou na kwite tondu ria twakinya muico angimambagiria gwiciria kunyua muno angimageciria kwiananga angikoneire tumakaigwa kugivina ona no ngakihike tuna ditade na mwihoko utano ya ikinya riu ringi riukaga riria twi hamaini ri umaja think outside the box ona cio ndakiugire wega niguo ngicora tuthanduku tuigana ona ri ona ucore tuna uturore no hote guthii ugicoragiriria tuthanduku tu no tuingihe tuyure metha eno niguo wicirie outside the box umenye angikorwo ni wamenya Ngai ni akwendete na wi wake ri riu uige hau ambiriria kwaria mwathani haria ritwa uria wandikire record mburia na mundu angimenya atia maundu maria areka ri kana njira ri ogereire mubango-ini wa Ngai to no ukore hindi yo wauga ukiumbwo tondu kwindi ari gi substance uguo wakiuga Ngai hindi yo ni akuonire wi ndagitari no maundu magagiuka thiini ndagitari undu ri uroneka uri kuraihu yo no gathie wi miariro-ini ugathie na bebe ugathie ki umenyaga atiriria wi mubango-ini wa Ngai no tumenye ni tumenyaga tu mubango-ini wa Ngai tondu we ni uraigura witanitio na mwathani taruthiriria yani ni uraigura mwihokete taruthiriria rugendo rwa Yusufu Yusufu ona akiri o mwana na ni ararota otoguo ararota ona inde ona kiroto ona wewe nakio akona ari agituika muthamaki akona agituika munene na gutuikirako na kuri athi na yangi ni anene kumukira arona nginya ithe na nyina no ri rugendo rwake kirikire daumire raini ya Ngai
ni wathi kwendia miariro uri raini-ini ya no ngoro-ini yaku na witikio waku witikitio Ngai thie wendie wina Ngai no kwa ihinda no gukorwo ni refo arakurute wa gutrain agutware wengi ungirwa gacira ka Yusufu kiria kia muteithirie na gigakinyanira ni kwiyaraini na mumumbi tondu kinya eirima-ini no aramwitikia akarutwo akendio kibeca akagwa moko-ini ma Potifa mutumia wa Potifa akonania giko kinene ati nie ni nyendete Ngai amwirire o nie ndingehia muthuri uyu uhete indo ciothe nowe wiki na niho turagira ugeciria maundu ni ta mathukire hau ngugaga reke nyume njike meja ya Ngai hihi no nditeithie no Yusufu ndekire uguo augire ngweterera mwathani haha ndigwithahia na kuona na mutumia uyu ndikwenda kindu gia na ihenya I'll just wait akiuma hau ni njera ndukimurore njera areka tu o uria kwagiriire arahando andu aria afungwa ni ahetuirwo munene ona kiuke Ngai kirangenia muno ati arokire kiroko hindiria marotire akiona methikire ena concern uri uraruta wira hari uri ona amiariro uri uratiritia andu uka customer ino gure no mwaririe wega ona nie wina ngoro theru o hau no ro mathani angigukora kingwire karugano kanini ndirutaga nako muiritu wa werutite kuruga agikiruta kitalengi wega uhoro wako na kugemia maundu macio uria turugagira andu wega na tukadecorate mamega akiruta no ndadikirwo ire gikwandikwo gukigia na occasion nene muno yekagwo okuwari agiciria atiriri onani agigethie na kimera ni no different ya kuri occasion cikagwo matura cia moiki ingi cia maharabi ingi cia makanitha maturo mau na ni gukitwo ni andu a mithemba na mithemba it is a true story na riu ndiri athire kwiruta nigetha a give kiria we ena kio theini na ni voluntary na ni kwihotha akiruta agitinda agithondeka kigemia kibanga kindu giothe uria kiagiriire agika perfectly undu wari muthaka muno na nionekaga ku o akihiyuka thiini wa ngeni aria mari kuu ri umwe akiririria wira ucio murute akiuria mundu mwatiriri uyu wikite decoration ino jego ya kundu guku akimwira ni among aya mokite na catering no nguriirie ni uriku ni wathire akiuria kuga uria wikite agikirwo ni muiritu uria muiritu ucio ri agiukwa agigitwo ndino kuma hau mutule wa mwitu cio kigaruru tondu oirwo na iguru agithia ke possession no hari agiriire niki tondu ndaikarire hama-ini ya kwinyaraga ne kuma umire nja angi maikaraga mari na kothi anyitiriire o nyumba ringi ni mwarimu nginya wathomire twina ingi matari marandikwo ni nginya thirikari ndume nduthi hau hanyu itura ndwambiririe guteithia mwarimu ucio wa nasari handu ha gutinda mucii withikiire ndwethambe na wihake tumaguta na ikiraga kuo gatheru no tigutinda ni wathomire wina kindu thiini waku no gicuka wihotorete no masad uikariti uguo ungirorwo na uti mundu ungi ungiciria ungituika ki kairitu kaumire hama-ini ya kwinyarara gakiumagara gagithie gagika maundu makikaririria iheo ona ni ciethagira mundu njira wauma hama-ini ya kwinyarara hauja no gucemania na kiama giaku niguo itu ni ithu tuikaraga twendikeire nyumba ona kaba wakiuga na kaba umagare karana o hau nyumba ukikira masado na kiburana yethe ni nako niguo ucemanie na irathimo ciaku wow what a powerful message this morning ni tondu ni mani twinyararite na ukiari horo wa muiretu ucio karugano kaure uroraga reflect gona uria
kinya society ukagega gutucorera gibica tugakona mentality ya gutire na mieke ya mawira noguo ugakirigwa atiri ona tugicoragirwo gibica kiu ri na niki turagicoka tugacorerwo gibica o gia kwirwo bata wa githomo wa githoma niki riu nigugeragia ku balance ngona ni mundu muthomu wi nyumba no ndaretuma ngagura na part mundu gya fati ni hari part makiria muno ithui andu ethi tondu ni ithui twina potential tiga guikara hau niki uwi kimwimia nja uma hema-ini tiga gwitikira guthii hari andu aria matindaga makiuga marauga ona gutire wira ona kuhana tiga guthii ndeto-ini cia kwaria ikana giko ungioyoga tururi ka matumbi wicamukio matumbi maku o haria thiteji andu mekagirirwo ngari kuri umire mucie ona ihenya ona ndanegagura ari uthiriria ri na kahiuhe ona itumbi na sausage akwire nguthira webundithie kugutha gutha witigana na maundu wina thiini waku ri ni wina undu no umatuha maini umatuha maini ona korona kuigura igwa ni urwarite na ni uritwo ni hinya mwiro waku ni ukuhinyiriirie wikire tu o hinya ukira tu uthathaie Ngai na ngoro witikie kwina uhoti ni kuri Ngai urutaga andu hama-ini cia mathina urutaga andu hama-ini cia mirimo umire uguo tu na witikie Ngai no na mutumia uria waura gutiri mutumia wa history wari na history njuru toyo wa mbere kuma na nja ukibridaga yari gananie tabu mugiro akiuria ici ni indo ni ciathirire maya maria mangi ni mathirire ndigukwira haha handu ethikire ne hotore gicuka na kirithu ethamba thambirio wega akiumagara agithio kuri andu gutie mundu ungi amunotire ata ni uramenya no wone andu haria no kurane uyo uma nyumba uyo uma mugunda areka atia guku ni mundu uria aonekaga appearance yake niguo andu mamuroraga ndehumbite kiundu angimenyeka athire akimenya nie ni ndauma ndigũikara nyumba ndangiakorirwo ni kama nyumba Jesu ndahitukagira hao nyumba ahitukagira na haria bara-ini ndume nyumba ndumire uguo uthi uguo githaga uteithio na iguru na wihokete Ngai wionere mutumia urauma hama-ini ya kwinyarara agatua matua haria tugire ha mbere wa mbere menya wi wa Ngai nduri waku we mwene twitu ria kumwihoka na kumunyita uguo aumagaririe uguo kwari agicenga andu guku ona ndoragia nyite ikuo giothe endaga okamucuri na agithie tikiti agicembia ekaga mucuri ucio akihona tume hama-ini cia kwinyarara kana ni ciakika ni ciaki nigetha tuteithie meciria mundu ni meciria na uria weciria niguo uhanaga gwaragia na ndu angihanga mera hindi ria meciria maku maingiha mundu umwe makomera makuhinyiriria ono ngiciria tu wicirie na nie ndi mumene o guorore woneta turakurora u o aturokona andu ani mamenete wambiriria kiha wambiriria kuyoya na mbica mundu mumene uguo niguo mundu ahanaga na guti mundu ungi uracoka kuona akwendete na esteem yaku igathie thi ugethura ona nduri mundu ungikwenda na niwe wekinyia hau na niwe wetwara ho haha tume hema-ini cia kwinyarara thengi muno mundu gwitwo Pastor Rose Bogua na nitukenaga muno ni mataro maku na hindi iyo uratutariria guo ri ndirageria kuona mwitio na guoya ni indo imwe cingiremwo cingitunyitirira hau tondu niga ku imagine mundu ringi wari na kawira kega na hindi iyo ugire mundu ega troli ka matumbi aigio hau stage ni ri ndu ndenda ku imagine mundu ucio uramenyekete kuhingurirwo mirango ni aria makirangagira mundu ahinguragirwo gate atakiga kari no ni wambiriirie na wauga wega muno uturire kona ihinda ria iguru andi wenda nitasiso ni iguru na thi ndio mundu ari hari iguru ona ndangionire no akinye haha thi no ni hage kinya ni acuka na niho urauga to adjust ka braid kau
raho sukati ariu kapuraidi kaiko omundu ni ari iko muti mundu tari iko theini aiguaga atiriri ikiendo jagirire ndahanago no ni tugaga ona ni kwagirire muno ungiona ni situation utangicenjia tugaga cope with it riu ogwitikira kumiikara ogweri oguthi haria thi gwira atiri Muthoni ni ngiuma kuria ndaumire muciiri ndeumire atibangite no ndari na tundu twakwa ndekaga na ndeiguaga ndi mundu wa heshima no o rimwe ngikora nie riu tini uria kuria ndi ni Nairobi mai ni kugurwa maguragwo ni ndatahagia muberethi nginya gitunguru ni kila kitu riu na ni ndimurwaru kuguri uria ni mwathani ade nikinde gwatume ndambi kugiginya na muno no turo ucio ngirikari uigicoka thi atia ndirarugamaga ngera mundu boga icio ni cirigiciga nona habaneka tuai ikirai ngari magatara ngekirwo tubeca riu ni ndatuika ndiri na ene income riu athi kugura kwa jamboge ndathi kugura emwe ni kwanja ngakore auma sigise ngari ngakura wakuota maundu macio matiari mahuthu njaririe mundu thiete thi ni kweanagwo ringi no riria mwathani andeithie ngihota kuma nyumba riu no ndirathondekwo ngiyumira nyumba ni ndambiririe gwitumira tuindo twakwa na moko iko uria ui gituma kamati gituma tufeti nie ngiumira na kafeti gakwa kamati kwa sada tumire ngiendia gituma mundu agikona igikara nyumba ndaumagira ngathio haria roisabu haria macemanirie ngaikara thi na tobidi twakwa mundu angianyonire ndangiugire ni uria wari aria ndirariri uguo moi mucie ona matui kuria ninge ndariukiire to matianyonire hatirifu kau niguo ndietekerire guikara hamaini haria ndatamburukirie maguru ni ndirikanaga hari na andu othe ni maiyurire bururi uyu na njaririe mundu wi hau gutire handu hari vacant even in the atmosphere even gukuthi o haria urithi hatiri vacant ati handu haigetereirwo mundu ni uthio create wa vacant ni ndaigire wako ni agitamburukia tuguru ngiambirio gutuma tubidi hayo kamutumia akinjira ni arenda ngatwace kimwenderia kigura ngiona tubiangira tubidi tu haha thi hari na irima ria mai umenya handu haria hena irima ria mai no ngiaraho na ndi murwaru ndi na riera riega andu amathirukaga akanju mundu mokire hau na ndi ndamuona ringi na anginyona TV-ini no njuge Ngai amurathime randimu ngimuria atiriri ngiona ni aragatithia ngimuria atiriri kugatithia urandu magataga turithiti aria makigite mawira nie ngimenya ati ona ndikuithaitha ta ndetithanitie no yo ungi ngiumira ngimwiroka na ndiona tufeti tunini ngimwira atiriri we uragatithia ri nie ni ndirenda handu ingiiga akinjira ngugikurutira ku ngimuria atiriri haha ri tondu haha njikaire hena mai na ni ndira affectwo ni mai maya anjirire atiriri ungihota uri ungimeheria ri ugie na space ri ni wira waku no ithu tuti handu tutigitie tungikuhe nginyita ngiciria ugu na ngigataka rithiti na tunyamu twakwa tunini ndietekerire kuhithania no gwikinya muthenya uyu ungi ni ndethete manyamu maya marukagio nyumba kuria irakwo ngekirirwo na tukunie twathimiti na gigoka kirima gigathikwo na rucio ngioka ngiara ikonia na wari na haku na ndai na hakwenderia handu ndahendeirie miakena na aragia ari serious kandi ruturiko to ari serious nigetha hinguke nyume hamaini tondu ringi hau uri no yo ngi create space o hau uri no yo ngiethera uturo no nawe we very positive
tondu mundu no ataukwo na miario yuge mundu kari arrogant atia arenda nyenderie rũĩ akwĩra atia akwĩra ũngĩhota kweheria maĩ maya wĩthondekere nona mundu ũngĩ negative nĩangĩonire iki mundu gĩkĩ kĩanjĩra atia kaĩ kĩrĩ gĩtũrĩku atia na rĩu woire ũndũ ũcio very positive ndawoire na positive ona ndanjĩrire ũhũthũ ũguo igua ndahũthia tondu anjĩrire thirikari nĩ ĩgũka ĩgũthikĩre irima ngĩmwĩra no ndĩrĩthike tondu ndetigagira ndarĩ mũgeni mũno no ndathiĩte na FIFA ona ũrĩa andũ moragia andũ we ũraumire kũ na umĩte gũtirĩ wanjũrire ndeikaire o hau ngĩrutĩra wĩra wakwa na kanyamu kanini manyona ndĩ o kona-inĩ na harĩa he maĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire ngũtherema ndĩraumire kũu mĩaka ĩna ndĩna handũ hanene ngitĩte nginya igũrũ wow hii kĩambĩrĩria kĩnini kuma hama-inĩ ya kwĩnyarara gwacana na igo tigana na atia ũkwambĩrĩria hau ũkahora ambĩrĩria harĩa ũrĩ thiĩ ũkahora kwĩna riboti njega ĩroka mũndũ angiuma hama-inĩ ya kwĩnyarara amũkagĩra maũndũ nĩ ta atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na haitũ ha gwĩka mũtũrĩre-inĩ wĩtĩkie ũguo o mũndũ nĩ arĩ handũ hake ha gwĩka ona Peter rĩ Petro aroririe Jesu akorwo nĩwe njĩra njũke nake arokwa akĩoya ikinya arakinyithia magũrũ maĩ-inĩ angĩraikarire thĩinĩ wa boat rĩ rĩu to tũmũthomaga ũguo nene rĩ kũgera maĩ igũrũ ta Jesu rĩ nĩ ũrĩa etĩkirie ona wĩtĩkie hau rĩ no wetu kũgũrũ ona be a risk taker nĩ wega mũndũ gũtuĩka risk taker nĩguo na harĩ kiugo kĩreyumĩria kĩa self denial yũkona mũtũrĩre wĩ igũrũ woka thĩ nĩgũtigithũkania ĩgũtua rũrĩra rũu rwa etĩkia nĩ ndacoka kĩara-inĩ etĩkia nĩ ndacoka thĩ etĩkia nĩ ndĩrahoya ũteithio tondũ gĩakinya andũ karibu na nĩwe ũrakĩheanaga kĩrĩa kĩngĩrĩo ũrahũthagĩrwo thimũ ũgakorwo self denial ndĩretĩkia gũtigithũkania kũu gũtirĩ ho kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtũteithia haha rĩ nĩ haha wagĩrĩire kuona atĩrĩrĩ nigetha njĩtĩkie kĩrĩa mũndũ ekaga principle njega forget the past riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ĩyo nĩ principle ĩmwe ĩngĩgũteithia rĩu ingĩatindirio harĩa ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ ndarĩ mũgũnda nĩ ndarĩ ng'ombe hatirĩ kĩndũ itarĩ nĩkĩ irandeithia haha nĩ kuma forget the past wĩige hĩndĩ ĩyo and live today the present na Ngai arauga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaya atĩrĩrĩ riganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku na akauga behold I'm doing a new thing andũ arĩa matũraga maũndũ-inĩ marĩa ma tene na mahĩtũku ta covid ĩno ĩranyariririe andũ ĩramacokia thĩ na economy ta ĩno ĩracokia andũ thĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo kwĩrigisha nĩ tũrĩaria ũhoro wa kwĩrigicũra mũthenya ũngĩ tũrĩ ona ihinda no hĩndĩ ĩrĩa watũra in your past nĩ kwĩrigisha wĩrigishaga nĩ ta ũrĩa ũngĩthiũrũrũkĩria kamũkwa we mwene wĩrigishe atĩ nĩ ndarĩ indo na rĩu tondũ ndũrĩ what next koguo number one principle forget the past riganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku rĩu focus arauga behold I'm doing a new thing Ngai ndangĩhota kũndirwo nawe korwo mũndũ ũgwĩtwo Abraham ndaĩtĩkĩrire we mwene kuma nja na kũrora rĩ angĩakĩonire njate nyũmba ne hama-inĩ na ndume hanini harĩ handũ twaribaribo nĩ kũstia ũmũthĩ tũkire gũcanjamũra andũ maigue hau ũrĩ tiho mũico gathĩna-inĩ kau ũrĩ tiho mũico hena hangĩ andũ arĩa makũrigicĩirie no matũme wage kuona haraihu ĩyo nayo nĩ principle ĩngĩ etha kĩrĩa good company wĩamũranie na the bad company tondũ bad company ĩthũkagia good morals na andũ aingĩ mũno arĩa matũrigicĩirie ambere nĩ arĩa matũthekagĩrĩra
Abire ni aria matunyararaga. Abire ni aria mendaga tugwethi. Yes. Hau athiathiite. Ono guo uronwo. Tingi marakuhurira shangwe. Shangwe nyingi irio nyingi ri ni undu wa gwika counseling ni. Ni nyendete muno kurora nani vambo. Oh yes. Ona tukiaria na mundu ni ndiroragira nani vambo. Nani vambo ni kindu kiria gitari kiuge. Yes. Koguo ri kiugo kiria gitari kiuge. Mundu agakira tu. Ni uramwira akauga ni uthiete wega no amurora ri ukona ona ni green kana hari kaundu karakuonio thiini wake iyo wega ni chahariwe na ni maitho tu na nirehagwo ni haha no ndu cio ri no ukureme koguo wana principle ni kurigana ni maria mahituku wakeri weheranie na duaria long kana bad company andu mangi kutehinya bad company ri ni andu aria gukunina hinya na njira nguhi arakwira ai wathi kwambiriria ai uwe no ugwiteithia ni gukumira haria mwambiririe guthekererwo ai niona haria kuri ke twambe twikire kinya twambe tweteterere no menye riua riu ritigitagira muthamaki no urore Batimayas tondu akiuria kiwa njuria andu amaturigiceirie Batimaya darona ginya na ni aigua atiriri Jesu ni arahituka tondu riria andu haya niki kiu kurukuru iyo akaigua we ne Jesu wa Nazarethi urahituka na ni aiguite otoguo aiguite ati Ngai ni aringacia ona uturaririe ni aiguite kiria tari ona ni kiama itikia ni aringaga na ni akuringira umuthi wetu umohe maini uyu ri akiuga agithikiriria ni mari sense akiigua mutiti murore ni wakuhiriria kiuga haya ni we uria akimenya darona riu ari hakuhi ni aiganania agiko mundu uturigaini arona ni aramuona ri ona ino ndimuone akihingura kiria atigiirio ni kanua Jesu muru wa Daudi tigwiratha Jesu muru wa Daudi tigwiratha aria mari ho maikaga atia kumukiria tamenyama ukiritio maigana hindi urenda guthi gwika kaundu urakirio ri teaniria tiga gwitikira gukirio uthiririo undu ungi magwika andu naya maramwira akire ri okinya mena maitho maria ona no kione kimatikire nakio matina thina makurigiceirie hau rege ake makuthagire uri chamba boyu mari magire kwa kana uture uri kuwa wa duka ciao aturi akure agacai nawe ugathithaga waru wewe muhuthaniro tawithikiririe hamaini ya kwinyarara uma twaitua riri principle riu ya gatatu ya keri kweherania undu ungi kwiaura wiaure maundu macura igua marituri iyo nayo no principle kingi guteithia wiaure weherie ru esteem kindu kiuraigua gia kwira wiaure ru esteem iyo itumaga uge hey tondu kuri status quo ati family itu ona ndire mundu uri weko andu itu ona ni wandu ari apua guku ndakwira Batimayo ni etirwo ni Jesu ni amuiguire na amwira ndenda ukwira andu ara mamurigiceirie no maramubingiriria ndwe ndaramona arutire gitangari kiria kiari iguru umenye ni mangi akihuthirire agithiuruka oguo mundu angiikia guoko mwena onorio ndidangiwa oguo ni ndoraga undu ucio ndanagera tuhari kona mundu uria wagirio kinye ugicoka kumenya opportunity na hanjuge wega wanahota kuona hena opportunity handu ukigeria kumekinyira ri ukaigua gichati mweno hari mundu wako backbite na neteire muno yonanagia kuria ukaigua mweno uyu ungi uri ungi ona to muramuona macio Batimayo aigire gitangari wea uri matangari na niguova hinga matu tiga kuigua backbiters backstabbers ara matheshaga mundu na guku wacana nao na riria eheririe eaurire ndakora utie mundu angiamunyitira
gutiri ihenya na ndarona ni ona akimakagia mwathani tututeithie koguo ni hari itua mundu aratua na tire huthu itokurekia andu aya moya makunyitaga makurucagie na thutha ni magukuhiriirie muno ni andu anyu ni andu akuo gikuhiriirie na family ni ukona gutigithukania kuu no wa mbere ukawa ni kigi kiuragira ni wega muno makiria ni ruriri ni mbeu no irirwo nene ya Ibrahimu erirwo wamenya kiria ki haria mbere kahota kurekia mamange ukahota ni guoma guoya guoya ni iherithia na guoya ndiure tugutaga na gikuyu nyandika atiriri guoya kana na githungu ni fia ungirika ritwa riu fia rikurukite nyandika alafu umihe force ya maheni false evidence appearing real nilio kafia ni false evidence appearing real nona bible eno bible githeri uti bible no ikorwo twamenya ni bible ni undu wa buku wa kafa niguo nona kafa eno ni rauga ibuku ria Ngai riu tucoke tuthie content tumiambiririe tumenye no ni bible niguo no riu no hakorwo kindu haha ibuku ringi ria maundu mangi ricoke rikabona kafeno ya ibuku ria Ngai ni ta nyimbo cia kiroho ona tutikwenda kurikuhaniriria na undu wa Ngai ona omwe ni maundu mathe no magwitanga na gwithenia tu ni story butheri wona wamiona haha iguru ri ukona na ni ta ibuku ria Ngai wambiriria context ri ugakora ni disco ugakora ni kaundu kangi keho haiya ugathii ukionaga no iguru ni cover ni ibuku ria Ngai ino ni ibuku ria Ngai akauga atiriri mutauri augire atiriri ni ta kindu kia maheni yani oira wa maheni uhana tari wa ma tondu riu ni maundu mwa maheni metheini ri na twakaba na kiria kia Bible ri itikuhanania tari ma false evidence appearing real kaundu kau urona ati ndambiriria ni gotwo ni maheni na hena evidence my aunt ni ahotirwo family itu na ndiri mwarimu family itu gutiuri weko na nima ithe duona appearing real koguo guoya ni kigiririria turwe na guoya niguo Bible ino ya Ngai ri kiugo fear not kiapiite maita makiria ma 300 thini wa Bible ino kuonania atiriri o muthenya ni kuri maundu mangituma twitigire nake Ngai agatwariria o muthenya fear not ndugetigire koguo o muthenya hena kwirwo ndugetigire niki ndungirwo ndugetigire hatari kindu gwitigira hari no ndu wa kwiruta tiga gwitigira murata tiga gwitigira muthikiriria ukira woe ikinya thie na mbere hau mbere ri no ukoniho munyaka waku ri opportunity tiga gute ni undu wa guoya kanyanga hatua asante sana uma maine ya kwenyara thank you muno ni njutiria andu ingi muno makiria aria me hau na kuri manyaragwo na ciugo agutreat kuri manyaragwo na ciugo ukorwo ndugakira kwanza witagwo Muthoni utwitwo Ngai Muthoni na ndakinyire ira vidia andu hau no ni watwira wega muno tutue matua tume kathini yes thank you muno tukirikiriria ni gukuhe kanya ugitwire kuri okoragwo ciugo cia muthia tukirikiriria na ni twakena muno kunyitanira nawe utwikite uteithio kuri andu aingi no nawe ni matua watuire ukiona haria wathiraga ukiona no ariria andu ruriri runene noguo niguo riureka na njukio ni kigiaku tigikinyu haha ni kinene ni nguthikagiriria and you are a very encouragement to many Ngai ni athie na mbere gukuhuthira na njira nene kanya ni gaku tukirikiriria na nigetha tukorwo tugikiumagara makiria ni kuhe Ngai ugoci ona ni tondu wa hakinyite tondu maundu marada na hitukira makunine hinya na makunjokia thi ti manini ni maingi no ni nyonete guoko kwa Ngai na koguo ngiariria mundu uyu uritwo ni hinya kumwira ndukorwo ni hinya hari na mwihoko kioke gikira gwa thini wa Job hari na kirigiriro giati
ona muti ungitemwo witikire tu kuigua muruke wa mai ucio ni ugathunduka ringi uma hama-ini ya kwinyarara uthunduke ringi ni ngoragwo kuria Ruiru la Dugataga prayer center itagwo Strong Tower prayer center ndi mwandiki wa mabuku ni nyandikite ndi mutarani ugikorwo wi no nduraigwa ni ukurituhire kana ugakuhingisha muturire-ini no aranirie nani no aranirie na Muthingi TV no tukunyitana na no tuguteithania ngurikiriria na kugeithia family yakwa yothe haria mari ta muthuri wakwa Muthoni andu aria menyire maratuthikiriria muno na ni makenire asante ni akinya ku session ni akinya niguo thank you muno ni tukenete muno makiria ndabere gutungatira ndikira kigenagia nawe wi mugiginyani ndumakaga wewe aria tukuthie na nigetha tutorie asante sana na ni thank you ni tukenaga ni tugatulioka kuria Strong Tower prayer center you are welcome thank you muno makiria ukigeithanie na Ngai akurathime hau ni tugikira gatumo ikereka riri ria muthia kuma hema-ini cia kwinyarara tugacokia ngatho muno makiria inyuothe mwatwirorera kuria nyenda-ini cia ukinyaniria kaunti ciothe 47 nja ya bururi tugacokia ngatho muno makiria kuririkania ro ringi ni undu wa tabarira ino ona tabarira ingi guthie na mbere na gucokereria kuza bees mokite nigetha makuhure njeki wewe hau urenda gukorwo kiambiriria biacara wewe hau urenda gukorwo kiria hagathire wewe hau urenda gukorwo gika kaundu rirenda gukorwo giko ugathie thiini wa M-Pesa yaku ugathie haria lipa na M-Pesa ugakorwo ugikira paybill number urekira 825454 na uma hau ugekira account number na niyo rekira Muthingi kiugo Muthingi ugakiandika hau wetio mbeca ugikira ciringi 20 na no uthake maita maingi ona no wekire ciringi 99 uge ni wathaka rita rimwe riega no nduhingiririo guthaka maita maingi ni tondu the more you play the more wina chances cia gukorwo kihotana mbeca ici tukite nigetha tuinue biz yaku tuhure njeki na nigetha tukorwo tugigukinyithia makinya hau kabere na ni ngatho muno makiri inyuothe mutwirораgira na ngagicokia ngatho rucini rwa muthi mbeca tukuhe namba ya 0725 ikarikiriria na 14 na ni ngatho muno makiria tuonana muthenya wa rucio Friday tukinikiriria kiumia Ngai wa moyo murathime ni njitagwo Muthoni wa Wambugu nyarari ni ngatho jina mbere na guikara tabarira-ini ya Igaguriro na sesheni ya Muthingi na Ngai wa moyo akurathime. Nako kaguru karime